Andũ aingĩ arĩa marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya kumana na mĩtangĩko ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria na njĩra ciothe kũmateithĩrĩria kwagĩrithia mĩtũrĩre yao. Ũmũthĩ andũ magana meri arĩa marĩ na wathe wa gũthiĩ na arĩa nĩ ciana na andũ agima kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Nyandarua magomanire thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial nĩguo kwamũkĩra ngari ici. Mĩhang'o ĩno ĩgũtwarithagio na mbere nĩ Gavana Francis Kameme, mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ na wathe gũkũ bũrũri-inĩ Harun Hassan hamwe na Michael Pantha ũrĩa nĩwe ũrehire ite ici, na kũrĩa maitũ wa kaunti ĩno wa Kameme atũgĩririe gĩko gĩkĩ. Ũmũthĩ ona twĩna National Council for People with Disabilities, CEO wao egũkũ kaunti itũ nake Harun Hassan nĩ gĩkeno kuona atĩ nĩ twambĩrĩria mũbango wa kũnyitanĩra marĩ national government na ithuĩ twĩ county government kuona atĩ maũndũ maingĩ nĩ tũgũteithĩka. Mwena-inĩ wake Gavana Francis Kameme augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũguna thirikari yake na njĩra nene, rĩtana rĩgeikio kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana iria irĩ na wathe kwaga kũmahitha mĩciĩ-inĩ yao. No nyende kũria aciari makoretwo makĩhitha ciana ciao thĩinĩ wa mĩciĩ, tafadhalini rutai ciana icio, tuna ciana na andũ agima makĩria ma 25,000 8,000 matihotaga gũthiĩ na 3,000 no mwaka maheo ite cia gũthiĩ nacio. Kameme ningĩ nĩ ahoete ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ ga atongoria othe ya kaunti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ aya nĩ ya gĩkĩro kĩngĩ. Atongoria aya othe makiuga nĩ magũbanga mĩtaratara ya gwaka kĩganda gĩa gũthondeka ngari ici. Twenda gwaka center ĩyo tũrambĩrĩria na arata aitũ, tũthondeke kinya thibitarĩ ĩno twaka JM magena center yao, tũgĩe na cukuru special andũ acio mena mawathe. Michael Pantha aroiga atacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa kuona ũrĩa andũ arĩa marĩ na wathe makoretwo makĩhatĩrĩrĩka matarĩ na mũrori rĩrĩ, nake Harun Hassan augĩte muoroto mũnene nĩ kwandĩka andũ mabuku-inĩ ma thirikari nĩguo mahote gũteithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari na njĩra ya raithi. In my life and that uplifted me and gave me hope. And so when I had the opportunity to be able to go to the state and did my school and everything, I say, you know what, I would be selfish if I don't go back home and share this hope with the other people with disability. Tunataka kuregister walemavu yote wa hii county ya Nyandarua, so that ukiwa umesha registiwa and you get into registration iko na faida kidogo hapa na pale, especially wale ambaye wanyonge kabisa. Tuko na miradi inaitwa cash transfer program. Kuanzia next month tutawaregister wale wako ndani ni sawa. Na warĩa magunĩkire nĩ mataririe gĩkeno kĩao. No rĩu nĩ gũkena tondũ rĩu nĩ ndĩrĩthia haraihu itakũgwa. Niĩ no nyuĩ ngĩcokeria ngatho na kaunti ya Nyandarua ĩno ya Francis Kameme nĩ gũtwĩciria ũũ tondũ ti kawaida. Nĩ ikinya harĩ gũkorwo rĩkĩarahũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa makoretwo na mawathe gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtana rĩgeikio makorwo makĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Olkalao thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.